Ngatho cia mwanya mwena wa studio na nima otoguo mwatariria guku twi kaunti-ini ya Kajiado na haha ndi rungai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tukirika thini wa ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi gukorwo nginyitanira na atongoria guku kaunti-ini ya Kajiado na haha ndi na uria wari senator wa mbere kaunti-ini ya Kajiado na ni gukorwo agitutariria muhwa wake wegamaine na ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi ngunyitio geni thini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi wimenyithania na mwiroreri wa Inooro TV ucoke twire turonire kuri na ngucanio kana turona kuri na ngucanio gatagati-ini ka magavana na maseneta magavana makiuga matigucoka gwitikira guthurimwo ni kamiti ya Senate. Woni waku ni uriku? Undu wa mbere wacuka uria uraria njitagwo Peter Mositet engineer uria wari senator Kajiado County revolution ikiambiriria na ndaika ino ona ni ndirio mutongoria tondu ni chairman wa Kirdi. Na reke njuge u gutire undu tungihota gwika wathani-ini ati tuge ni twekira katiba ni twamikira kando alafu twambiririe kwiyatha kwi mutaratara wa wathani na tariu ona ngikorwo ni ta senate ikirora maundu ma magavana uria mareka ni kuri kamiti iria ikoragwo purely in charge ati accountability ri kana uhuthiri wa mbeca ri uhana atia no tima seneta mauge reke tuthie tukareherwo mabuku ma county kuhana ni gukorwo na audit cirekwo na audit reports icio ri cicoka riu igatwarwo Senate. Riu audit reports icio nicio Public Accounts Committee ikaraga ikarora na arikia kurora ikona haha ri no nginya turie mbeca ici ri ciahuthikire atia. Tariu ringi ni ukuona ringi o kaundu very glaring ringi ukona ringi mibango-ini ya procurement ri mbeca ciagirirwo cithie mwena ona na ringi matiekire uguo macokire kuhuthira na njira ingi matacoketie nginyagia ona kuria county assembly niguo procurement plan yao ihote gwika atia. Riu koguo nie no njuge u magavana maria maragaria gwika uguo ni kurira maragaria kurira ciuria na riu makambiririe kurehe siasa ha reke mauge ringi atiriri katiba-ini ri ni twagirirwo ringi tucenjie kaundu kana no matingihota kuga ati matingithie mbere ya Senate. Andu aria akuga matingithie mbere ya Senate undu wa mbere ni mangikirehete makauga atiriri kwina ungumania na haha ungumania ri ona case example ino no kuigirira andu kuga ng'ania na ng'ania ri ni maheni macio na tutingitwara noguo na andu a Kenya matingihota gukenio ni undu ucio. Reke mathie mbere ya Senate, reke mathie mbere ya kamiti iyo reke irute wira. Kamiti iyo o thutha wa mwaka ri ni icenjagio wanyita riu koguo ri tikaundu kanene na riu no wiyuria atiri niki ni mwaka wa mwisho marageria guka kuga na matire mauga kiu ni kiuria ciria mundu o wothe we obviously in civilized societies ungi accuse ati ni ura extort kana ni ura itia bribery wagiriire utige wira na riu ni ona ndirona tare kamati tu ya Senate iyo ya ku investigate kire ya kuria gavana ciuria reka ati igirirwo bao iguru ni Senate yothe irerwo ni corrupt. Nie na nie ndire na maundu maingi ma kuongerera ngucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma rungai Kajiado ya Rugongo ngetika wacuka wa kiarie.